utuko mwe hurokete uguo nyumba niguo my daughter second third born ahurire thimo akijira mam sasa gimera niko po eh ni gathonia ameniambia amedunga Brian na kisu gathonia riu ni mutumia wake wa Brian eh wa Brian gimoria riu Brian ni eko ehe Brian ni athi ni atoro wa ngi thibitari no gathonia muci kai ni giri gwatiriri no thini wakwa actually kwendana na ngai ni kuri intimacy iho ngai ni akumenyithagi undu thini wakwa ni ndaiguire uguo ndaigua atheso na kahiu ni ndaiguaga hatire na survive riu auga mburi nani ni ndakorio riu ni nda gain inya wa guthiri kuingira kuu thini ona ndaingira ndagitari anjirire we ni nani ngimira mimi ndio mama ya Brian akijira uko sure uko strong ngimira mimi kwa sawa ngai ahete hinya ngi itahotaga gutariria nginya muthi uyu tondu ndamwirire nyone ithie ngimona ngimwariria ngimuke ngikimwira ndwake make huruka thai athecetwo haha ndetere uyu athecetwo mbaru gathi nio ni kahutitie ngoro athecwo ni mutumia wake athecwo ni mutumia wake morania ki gutire mundu wamenyire ona mwiritu ni tuti twahota guikara nake thituranie niki yathire na mbere to ndi nda kuririka ndi nda gwiciria ona ni twathire nginya na ngata prison kuona gathoni undu ningi wa makagia andu makarigwo ndirathi kumwonera ki ndio nie ni ndonaga atiriri ona homa wa mbui ndirateithika singain mwacemania aria mbere uguo ka gukwariria ugire atia gutire andu ahotire kwaria no kurira ni aririre muno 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 muiritu ucio riu hindi ona muiritu oka kurekererio ri tondu andu monaga ti mundu oraga na abati gutura njera maisha riu ati na kuma gwake kwa na ihenya andu aingi nginya tha ici kuri o andu matari mai rici maindini ciao mauga ndahirwo ciringi milioni igiri ni getha njuge arekererio no niä ngäaria ndi mbere ya ngai ndirä kindu ndahirwo ona ciringi Mambo. Karibu sana. Twakinya. Asante. Karibu ni sana. Asante. Ahena karatathi gaku. Yuko nyitithia. Thank you. Ya karatathi. Kana nataka gitweka. Thank you. Ona tutino raha hanyu ni hakuhi muno. Ah itu hatire ithiga. Asante. Karibuni, karibuni, karibuni. Ni twaga ithania? Kana no indo ndakunengera. Ako na ni daken. Karibuni sana. Thank you, thank you. Boko de ko gwito. Jitikirie ngugeithia na ngunyite ugeni ni tukenaga muno ni tondu wa gucagura YouTube channel ya Waboi wa Mwangi. Nie jitagwo Jane Waboi wa Mwangi. Kiumia gitu kia muthenya wa umuthi kambuni ya Fanaka Real Estate maraturirikania buruti citu iria turiga kuruguria. Turarugurire kiumia giki Saturday no turari na Mega Launch kuruguo mwena wa Mala ni buruti ci handu hega otoguo rona video ini yaku. Kuri na mai, kuri na thitima na kuma shopping center ya Mala ni kindu 1 kilometer ona ndurakinyia kilometer emwewe. Ni kundu guthaka ni kundu guka wake orio na uikare kwina broti cia commercial na ni kundu guthaka muno muno makiria broti ci tutinagitie muigana wa 50 by 100 na turakwenderia 1.8 million tukagwitikiria urihe deposit ya 10% icio ingi ukariha na mieri itandatu na ni interest free no riu ri thutha wa kunegotiate muno ni tondu wa eroreria chano ya Waboi wa Mwangi kuratwikire mundu wothe uguthie na ritwa ria Waboi wa Mwangi ni urehererio ciringi ngiri igana rimwe na eyo ni ofa eguthie kwa ihinda ria wiki ino peke yake koguo ungikorwo wi hau na ni urenda kugura mugunda guku tondu ni kundu guthaka araniria na jiji na basi yao ni icio irahitukira maguru-ini ma screen yaku Kambuni ya Mjengo Flex Limited na ile ikoranire thiinie wa construction and design rio mari na project utagitigithia ya Westernville project ino ile bypass ine ya Kikuyu guthirangata kilomita imwe turuma ithatha tukuma iturainye ria riri ria Karen na kilomita igire kuma town ine ya Kikuyu nyumba ishi na ile ni 3 bedroom and suite ni gated community ile na parking ya kuigana na wogiteri ukagashiri dio makiria Oho irina lived,
power backup, swimming pool, na area nene mayashia na kuthakira, na momae, ne unlimited supply. Nyoba ishi, ili hadu henari era ihore lukura ihuna inegene, na ili katakata inika madhifitari na madhukuru mekura na ireza Kikuyu Hospital, Dogoto Teachers College, Musa Gitao Girls, Alliance Girls Odomwe na Alliance Boys. Dogoro wa nyoba ishi na guo, ukafashiri rona makiria, kuona no shirigi milioni mguwaja turu maidano, na no urihe kahora kahora, urihe 10% ya marihi, a balance, urihe na ihidari ya meri minogweta tunetadato, na oho no heo mortgage ni fegi ya HFC. Ni uduo hora makiria, hora adhi monaba 0713-082-828, origi naba ni 0713-082-828, karoto adikira email kugadara info@mjegoflexi.com. We mwega mwiroleri wa channel ya Waboi wa Mwangi. Jitago wa Irimu wa Masharia. Na I'm one of the directors, Sarah Zekiel, tukorago utawala. Na wera wito ni wakugadia uteithiriria atumia, airetu, adhuri, onanake. Aria makoretu magumiru ni dhina wa addiction ya johi, ya thigara, ya miraa na dawa ya kulevia. Uri atuikaga, wona mudu waka guku, nitugeragia kumuariria na kumudhodeka niguo ashoke back to the society, atuike mudhuri kana mutumia kana muiritu kana mwanake, uri ashiari ake na adu a society magieda. Ugikoro wena mudu, wena dhina toshio, no tukulie, utuhulire thimu na baishi shiha hadhi wa screen, na ni ugutukora na ni tukugeria kurehabilitate kana gucokia mundu waku uria ari mbere ya atuike addicted to this drug. Tugucereti county ya Kiambu itura ria Gathiga na gitumi gia guka guku kuri mwaka wa 2022 kwirugano rwa kuriro rugithiruruka nyumba ini cia mohoro rwa mwanake woragirwo ni mutumia wake oria kugiaga ngwe ciake mucie mutumia wake akahio akimuthesha na da survivire. Tukite guku gucemania na mamu wa mwanake ucio tondu riria moririo na kwambiriria kugia na cira na maundu macio mothe. Mamu wa mwanake augire ko ni kurio gwake angiuga mwiritu ucio arekererio ainuke arere ciana iria magite na mwanake wake ciana cia mahatha na kana kangi kamujitikirie tumunyiti ogeni nigetha tumenye gwathiria atia na kana ni arekirio na makinyitia maundu ha. Karibu sana. Asante. Thiini wa channel. Ukwenda kwambia kurira thaa ici? Pole. Kwerwa atia? Wega biu. Ngai ni egukuhe hinya wa gwika cugire tigwo. Sawa sawa. Tukwambiriria introduction yaku, tumenye witagwo atia, o kidogo kidogo nigetha riu twambiririe rugano. Njitagwo Hana Wambui wa Ngaruiya. Njiarĩtwo guku itũra ria Gathiga. Ngĩrererwo Gathiga. No twakũrakũra kĩndũ ngĩthi class one nĩtwathire Nairobi. Koguo mũtũrĩre wakwa mũingĩ mũno ngoretwo ndĩ Nairobi. Uria Nairobi Club niko ndĩrereirwo ngathomera ma primary nginya high school na kuo nokuo ndahikĩire nginya ngĩgĩa ciana ciakwa ngĩgĩa mwana wakwa wa mbere tũkĩgĩa ndũgũ na kanda arĩ ya Nyĩrĩ tũkĩendana tũkĩgĩa kana ka mbere muturire ndika ndiko muritohera wa muritohire tondu at some point tukihitania no riu nie ngicoka guka ku receive the report yake ndeirirwo ni yaita o mwatiganire akiita ukimworanitie ki mwatiganire ki no ndari o munini nake ari o munini koguo maindi ya mundu iri ona wana wake na kuri arereirwo na mundu ari ona itumi ciake cia kuona nä å rahatĩrä rio kana kä rä rä u tå kä remano tondå no mwanake må nini arä na laibu nyingä må twe-inä wake na ni nä ndonaga nä hä ndä ndä ranjia laibu ndibatiä kå gio so mwatigana aikarire ihinda rä igana akä ita span ya mwaka ota o må guo kana ä rä tondå niä ona mathiko make ndiathire tondå noiga tå tiarä tå tia communicate-aga koguo ndaigiuga riboti thutha-inä nä eitire na ngä decide nä ngå move on ngä kä hika
ngĩhika mũciĩ ũcio wa kerĩ ngĩgĩa ciana ithatũ ndagĩa ciana ithatũ o ũrĩa andũ matiganaga akiuga nĩ aumagara nĩ athiaga semina na gũkũ caidi cia Embu semina ya kanitha ya wĩra-inĩ akiuga athiĩ na gũkũ caidi cia Embu koguo nĩ twaikaga tũkĩaragia mũno na thimũ but all of a sudden wakinya ũtukũ rĩ ndahũraga thimũ yake ndĩroywo rĩu ndacokire kũhũrĩrwo the following day nĩ thigari cia rĩcini-inĩ alipata accident na ndana survive maũndũ mũgũtiganĩte sawa rĩu ĩyo ningĩarĩ coki yakwa ya kerĩ tondũ rĩu ndarigirwo rĩu hau nĩho rĩu mũtũrĩre wakwa rĩu wambĩrĩirie like rĩu ngĩona ai haha rĩu I have to move on tondũ rĩu ngwĩka atĩa ndero nĩ akua rĩ ona ndĩarokire gũthiĩ tondũ nĩ ona ndĩrĩona ciana nini tondũ gaka kanini karĩ na mwaka ũmwe koguo karĩ na mĩeri ĩtandatũ koguo karĩ o kanini koguo na ndingĩahotire kũmanuga rĩu andũ akwa o arĩ na wana kũu Embu andũ ao rĩu nĩo manjirie gũcugurika rĩu naniĩ ngĩrwo njikare gũkũ Nairobi cugurike na andũ a Nairobi but still another strategy kĩngora tondũ makĩbanga na kũrĩa na ningĩbanga na gũkũ rĩ mabangire ningĩ mũthenya wa mathiko itoĩ rĩu andũ ona arĩa mataumĩte na gũkũ tũgĩthiĩ na kũu rĩ ithuĩ ona tũgĩkinya mathiko twakorire mwĩrĩ nĩ ũgĩrirwo na mathiko nĩ mathikanirwo nĩ wainũkĩtio kwao nĩ watwarĩtwo kwao ndatwarĩtwo kwao na arĩ na baba tu matiarĩ na nyina but tũtiakoretwo atĩ twa familiarize mũno na bamĩrĩ ona ũrĩa mũcemanagia na mũndũ Nairobi na mũkanjia mũtũrĩre so rĩu mwakinya mwakora nĩ gũthikani kora nĩ gũthikanirwo na twerwo nginya nĩ kuo arĩ na mũtumia ũngĩ so we warĩ wa kerĩ rĩu rĩngĩ ndiarĩ na option tiga kuoya ciana ciakwa tũcoke tondũ nĩ wona nginya kũu haro nĩ kumĩra ũtekwĩharĩirie nĩ yaumĩrire aca rĩu ndacenjie tondũ ũngĩona andũ mokire na mathikana tene ũtakinyĩte nĩ mamenyaga he mũndũ ũgũka agũ claim kana rĩngĩ gũkiuga nĩ mũtumia wake so koguo maũndũ mau mekĩkire very fast rĩu ngĩona atĩrĩrĩ niĩ ndikũ dwell haha ningĩ rĩu ningĩende ciana kana haro kana ndiguo ndathiĩte gwĩka koguo ndĩrĩa twathiĩte nao ngĩmera tũhe ciana tũke atĩa tũcoke nĩ yakũhitirie atĩ ndũroĩ ũhikĩte wĩ wa kerĩ ndarakwĩrĩte rĩu hau nĩho ilini hit like ndiroĩ ũguo rĩu ngĩgĩcoka rĩu Nairobi hau rĩu ngĩũka ngĩikara niĩ njiarĩtwo ndĩ wika gwitũ koguo nĩ mami nĩ agĩire na time ya kũnĩ hold tondũ tũtikĩrĩ aingĩ na ndakĩrĩ na ciana ingĩ rĩu ngĩthiĩ kwa mami na twana twakwa rĩu tũna ndakinyia twana tũna ngĩanjia gũpick broken pieces rĩu kũrĩa ndarĩ ciana nginya kũrĩa ciathomaga nona ndacicenjia tondũ ciarĩhagĩrwo nĩ baba wao narĩ wĩra ndiarĩ wĩra hĩndĩ ĩyo no ndanjire rĩu ngĩthiĩ ngĩanjia kwendia nguo gĩkomba na ngĩanjia rĩu kũpick mũtũrĩre tondũ gũgĩtũra ũrĩraga nĩ kĩĩ gĩkĩ kĩnũmagĩrĩra gũkũ nginya ndirahota gũ sustain na mũndũ mũracemania we mwega nĩ mwendanĩte no mũgĩikara ihinda rĩigana ũna ningĩ nĩ akua rĩu nĩ ndalose mũthuri wa kerĩ ngĩrie ngĩanjia kwĩyũria actually ta mũndũ tondũ nĩ ũkũrigwo kaĩ tarĩ hike kana kaĩ tarĩ ngĩe na mũthuri na andũ rĩu mũnyaka kũrĩa ndaikaraga rĩrĩa kwandereirwo Nairobi rĩu Nairobi rĩ andũ matimenyaga ũhoro wa andũ macugurikaga na maũndũ mao ũcio nĩguo warĩ rĩu mũnyaka ũrĩa mũnene tondũ andũ matikũĩ ti ta itũra ũguo rĩu ngĩkorwo na itũra rĩu rĩ ngiuma hau ngĩgĩa rĩu na relationship ĩngĩ bado ya gatatũ na ngĩgĩa mwana nĩ mwahikanie kana ndũgũ aca rĩu ũcio no ndũgũ but nake at the long run nĩguo ndacokire kũmenya atukua tu ici tondũ wake tũkĩgiana arabu no ndĩretigĩra atĩrĩrĩ ndikwenda kũhika rĩngĩ ndagakue koguo ndirenda tũkinye handũ tũgũikarania koguo na no ndaikaraga ngĩethaga kaũndũ gegũtũma tũhĩtanie no nĩ mwaiguanĩra mũgĩe mwana ĩĩ nĩ twaiguanĩra tũgĩe mwana nĩ amenya wĩna tũngĩ ĩĩ nĩ amenya ndĩna tũngĩ na ona akĩblendi nĩ mwega mũtũrĩre-inĩ wakwa no niĩ rĩu harĩa thutha nĩ ndĩronaga past gakwa ũrĩa kahana arabu tondũ rĩu nĩ ndamwĩraga nake nĩ wona nĩ araikara agĩkũririkanagia rĩu ũkona atĩrĩrĩ wanjia kuga nĩ mũkũhikania rĩ
ahota kuoneka ta wendaga ona akigire akuwe kuguo ni detigagira ngiona iketutigane tu jikare life yakwa rungi decide ni nguikara riu muturire wakwa riu ni ndi wa mbu ngikeje guthukuma gikomba ngirera twana twakwa ahuwa baba witu ni andeithagia muno to na igwa gwitu ndeika na matire na mwana ongi hesa vit riu twikara hau my dad aicoka agikua ngitigwo na mami maundu maya marekeka ina span of miaka igana muthuri ucio akuire 2006 nake my dad passed 2010 koguo nona miaka ino ena ni arandeithiriria onging'ang'anaga tondu riu ni ndacokire mucii ngiona atikiri bata ona wa gugiikara ngikombora nyumba na gwitu kwina nyumba na gutiri andu turagiana na 2010 riu my dad agipass ngitigirwo mami ona tondu apass ndatigirwo mami murwaru mami nake akianjia kuwail diabetic ari diabetic no tutiamenyaga anjirie kuu limp kuguru kumwe ndanjia kumutwara kiriniki na ki mami ari aigite wira kuu Nairobi club ngianjia kumutwara kiriniki niguo twamenyire ni diabetic no by the time tugiuka ku realize ni yamurite uguo ni arite na MC ciake muno akabaki akiwa kiwete akitini ukuguruka na mugithi atini rio ni spine okay aro ni spine tugiro ndi mutware surgery akaenda MRI agituika echo ekiro disk ya spine no riu ndagitari ucio ni anjiraga atiriri ni wega kurora miaka ya muciari uyu na kurora uria diabetic kirite kuguo ndigu kwacua ati ekiro disk ni aguthii ringi riu ngikiona atiriri handu agithii thieta ature namba ature ningi ategugithii ndikabaga gikare atari na disk iyo ngikiiguanira na mami uguo riu ngianjia kumuhigirira ndawa na agianjia guthondekwo no riu ri tondu ni athiite kimuriaga riu kumi revive yari hinya na riu gwikinya handu nginya Nairobi club tondu mundu uria wahetwo tenda ni my father tondu ari muruti wa wira wa Nairobi club na tondu ni akua ari no no watigwo ti muruti wa wira riu no nginya mwehere no nginya mu vacate premises tondu hatiri mundu watigwo wina iyo title ya Nairobi club koguo ni hau no twa decidire gucoka guku gicaki guku gandiga gwitu ni na hit stage no by the time ndu ndi hoto gicoka undu kwari 20 my dad akwire 202 okay my dad akwire 202 ndu ndariyo ndu tokire guku 2008 mugiko 2 tugicoka riu na guku gicagi tondu riu nona Nairobi andu a Nairobi club no nginya makidemand indo ciao tugicoka guku gicagi riu by the time turacoka guku gicagi ri my mom e wheelchair ini ndarahota guthii akianjia kuhuthira wheelchair twagirite na gukorwo Nairobi hospital riu ngigiikara riu maica ndoka na guku ningi niu ni maritoha tondu nona connection cia kuria ni ta Dakar arafu mundu uria riu ndiratigira ciana ni mami na nona ndari na mithiire na twana ni tuinginyi turumaigiri uguo koguo gutiri ungitigira uria ungi amurore koguo no nginya ngi adapt riu guikara na life ya guku ngianjia gugithii barua kurimia nigetha at least ngamu feed na ngafeed ciana o tuthiete uguo ni ndahotire kugiana tubeca ngimuigira kawira nigetha atige gutinda nyumba tondu ari mutumia wamenyerete kwirutira wira kuma riria yui ari mutumia wa business koguo riu kumuiga nyumba ni kumutoment makiria ni akuona ni aranja kuimena akarigwo kamuturire wake uthirire koguo riu ngimuruta nyumba ndimuputira apuga kioski kanini riu ni ko ari na ko nginya gukuagwo wake riu tugistrago tuareraga riu mami tugitithanagia kurera ciana nie na mami uguo uria ukuoneka guteithia kibarua kiria ukuona andu ni ta handu hakinya muturire ugakurega tondu uria wothe urageria gutiri undu ura succeed nie ni nyendete kuruta wira in fact
nigeretie muno ciacara nyingi piu ona ndituga no maugi ugu but ukianjia hausa sidoga kinya andu kagwa kinya handu kagwa kogwo ndageria kuga muturire wakwa ngirera ciana ici tondu ni ndacokire ningi ndokaga thiga ngihoyana bado na mundu ungi kogwo ndongereire twana tungi tutatu ntoto ndina ciana inyanya inyanya eh okay kogwo ri ndira ucio ni mwahikaniria uyu wa kuhe tutatu eh ndahikaniria haya tobe tusoke haha hari ri utana kinya kuhikania ni wagweta handu hari ama mwanyuka gukwira ni atigo hikite eh ni adiga mokoine ma mundu ah okay haya mamu anywe kuhurukira ha mami ko hurukiro ha stage ndodo murimo wake no wathi riu no ona ni danger ni ngakure mo ni kumuhe dawa tondu saving serious dare na cio ri ni tawe baria tondu dirai da ko imagine ati ni ne no ne mo ni kwaga dawa riu ngiruta ngiruta nginya ngitigwo riu ndiri ngenje riu nginya gwetherera andu me kumundeithia kumuhe dawa riu muturire riu haria ni dare meirwo ri ngimwira twehoke ngai tondu gwika atia ni turenda kuria ni turenda dawa dawa cia cukari nyuagwo o muthenya kapakeji karia kari raithia ngandiu ndagura mbeca cigana ona ndingiririkana no riu akihirwo ni mwiri hindi imwe ngimutwara haha sentence ngitumwo gacii ndathi gacii no kuadmitwo admitirwo na akomire gacii 24 hours tugicoka guthi muthenya ngitukirwo ni apas ni ahuruka ni ndaririre no ni nderire ngai ni wega tondu yaturite na ruo for 12 years na ruo rungugo ni ndonaga ni nda lose mami but ni ahuruka at least ni atiga kuona ruo ruige ruo ruige tondu ni ndonaga nginya ni ara wish ingikorwo na life njega nao ni arona ndarahota kuwe kuguo ni ndonaga still bado undu ucio ni uramuthumbura mami ahurukiirio guku gathiga tukimuthikana guku kaburi actually tugiuka guku gathiga my dad ni akite nyumba ni ari na nyumba ni akite na koria haria angi akakionio agiaka commercial houses nyumba ithano nyumba ci barai nyumba cingi cia wira no riu by the time tugiuka guku cucu ni arehire thina muingi muno akihana agiuka tugiuka initially ni twaiguanite tondu ndiukaga ni tondu twagiukite bado riu moyo kiuma Nairobi uri ona ka undu ura survive nako no riu riri onire like ni tuku depend fully riu na nyumba icio ugituika riu ni ate kova na mami obitwa tari mundu wa bara she was a silent woman uguo ngikiuga follow ngoro yake ndika jie bara tondu ndakira mienda bara na nani ndirenda tondu ni ndirenda andu gurerera ciana ciakwa tutae kuvurugana na andu kugutugitunywo kogwo mai mama ikwagwo pasire tutiari nacio tondu nono na ndirathinika na mbia cia ndawa na mbia angiona ngurenda cia renti ici no mbia icio iragwa moko-ini ma mundu ungi kogwo anyway tiga hau hari na nyumba cia gukomborithia ri baba wanyu ni onetio mugunda wake ndonetio tondu ni nikaya nithoke ehe kogwo mundu onagio harie egwaka ka tunini tu steps tuseme no ni nionetio harie gwaka na naga ka baba ne akite already ona gutiga tugika kurise turi guku ri twakorie bado nyumba iyo yake ni ya momoriru kogwo twanjire gu start up nyumba ingi na no cucu watuonia kiuga haha to ni ho ndirathe ngarua ni ho mugwa ni ho mugwaka kogwo tugiaka nyumba ingi my mama yuka gupasi ndatigirwo ni atigirira gutire nyumba na cucu ndaranyenda ku ni ndi mutware nginya gwa cibu ati ni nginyitie ndi over 18 ndibatiĩ gũikara na mami koguo ni ndaumite koguo na ndiroka kurora mami ri ndiramurora ndiri o kundu ngomborete ngokaga kumurora tondu niwagirio gũikara niwakinyia miaka 18 mundu wina miaka 18 actually ndatwari ũguo acibũ cibũ agĩtua cira ũcio kĩigua ndĩna mĩaka 18 ndibatiĩ gũikara na mami rĩu rĩ tondũ nĩ ndĩra imagine ndirenda mami aherithĩke ndirenda nduĩke ndirĩ kuo ngore nĩ ekirwo kĩũndũ rĩu ũkambaĩ ũgakĩblend rĩu gwĩka atĩa tondũ ndũrenda arĩre makĩria koguo nĩ kwehera ũgĩetha thayũ wake at least ahote
kugo mami agioka gupasi ona ndire ku ni ni gukombora ndakomborete kugo ru nona ningiru ucoka no hinya na my mom agioka ku ona mwana ke wakwa my mwana ke wakwa ni amuroraga to mwana ke nona iraikara ku maikaraga na mami kugo ni ndamenyaga mami ni ararorwo tondu mwana ke ni aku make sure rucine ni okira ni amukuga ni amutwara ndukaini na hwaini ni amukuga ni amuinukia bebe ta ba time da da rigurite wheelchair tuti agite wheelchair tondu twahirwo ni support ya Nairobi hospital ndathi twara claim akinjira ngere wheelchair koguo amukuaga na ng'ong'o kuma ndukaini nginya nyumba kuma nyumba nginya ndukaini koguo ni ndamenyaga sawa na no ndagiuka kumarwa tondu ndiekomborire kunene ndakomborire itura mami agikua ni athigite ni twamenyana na mwa ndurume ucio wa Embu koguo ungi wa Embu ni we ucio riu e ungi wa Embu ndi ni kikira ndwara na ku muno Embu ni urako ni uraigwa gukwenda we gukinjaka ehe riu ri andiga makoini make koguo ni ndonaga at least nake riu ni ahotire ku ni hold na kundeithia kurera ciana tondu riu niyo yari challenge iria yakwa nene na riu ndio gukora riu na tutano ehe na twana tutano agora na twana 6 okay ehe koguo riu netikira netikira okay tondu gundu nginya ragio ni andu aithuraga ne na mutwe mwe tondu atwana tutandatu tondu wa kuhigia mutumia we na ciana nyingi gusiora riu nake ngimucemania nake ari o mundu desperate ni mundu wakinyite muturire mwicio endaga companyo koguo ni oire ciana wega na tukiambiriria muturire o wega tukirera ciana githomithia riu nginya ciana ikenene hari Brian ni anene hari tondu Brian ni first born wakwa Brian na tutu tungi tondu Brian ni form 4 marwa nyina ari form 3 ungi ari form 2 ajeje marwa o form ni mwari form ni mwari Ibere we akadori. Weri heirio kiona aciari kwa magire ndi waika. Ndi waika. Riu ka life ka uga korerwo we ika ni ka life very boring. Very boring to do na dai wa nduma kiuga ere no mundu ndangigia ciana nyingi. Na no dai imagine ni uria maundu maria ndagereire. Ngirora aciari ndi wika especially hindi o marwa. Marwa ya. Tondu my dad ni arwarire miaka no iri. Na ni ni tu umuoyo mutware thibitari umucokie mucie umu we ukona kafa mugi na we na muthuri no na kafa mugi ri atatu to ni kwira mucio ngi mucio ni we wiki ino ni we riu maundu mothe nini na mami araruta wira 24 hours koguo ni utware muthe thibitari umucokie ukiorugamirire mami akoma kome nigetha ahote kuruta wira mathaa mau ma okay to maigite mukawa na kirafu kou Nairobi club okay koguo riu ni ndonaga muturire wa mwana umwe ndungiwenda kwina ndiendaga ndiarĩ choice ini ya mwana umwe ona ndiona ta ingĩhota kurera mwana umwe okay riu ni agukora na tutandatu ni mukwira muongerere twa mwana wake ngiongerera ngitwire ngiugia ni tutwahingithia tunana ngigia twana tunana riu andu aithura kwanza ona ni maugire tondu ona ni ndirikana mutumia ungi akinjuri nimurauga mbuniki ni twana ni uciarire muno kuigwa nginya mundu akiuga uratikire mubiribiri nga ni guo ciarana ndio kana ni twakuiriga rugiri ii ni rugiri kaikai andu maragia wanatia kana ni twakuiriga tuposti ucio ni mundu wina mutwe mwega ini atiri undu mundu atangiuga ona ta ngara ni gutiri ciugo itaiguite na maya mato makwa ni njokagiria ngai ngatho tondu 2008 ni ndahonokire na ngirekereria ngai riu ri riu ona andu maria ni ndiguaga tari undu tondu ni ngiraga ngaririkana ngai aranjira haria ati I'm fearfully and wonderfully made na ni anyendete riu ni icio ikanjigana ngaga kudwell na maundu maria andu mararia tondu ndeciri uhoro wa andu muno ri ndikurera ciana ciakwa ngoya depression ni nguo ningi ndimatige na ndamatiga ningi megutigwo makimathekerera koguo ngenjiraga ngai ni ahe hinya na ni providere hote guthii na mbere ahe grace iyo yakwaga kuigua so riu ni mwekora nake ni mwagia ciana igiri ni ciahinga inyanya kumagia hau tugiikara ndaikaria na ndrome ucio for 10 years actually 11 tondu mwaka ucio wa 2022 nigo twakinyagia miaka 11
hende O'Brien ni akorire ni agiire muiretu ni ahikanirie ona ni magiire to mahatha tirigaga to mahatha ngiciarwo in fact gikena ko uria mundu aiguaga aciaritwo yes riu magikarania ndani riu ni ahikania koguo riu nona ninge ni ndagia family ngi ni bandre ni anene ha tondu riu aria nao nona no akwa mudrome otoi karana ke up and down tukiteithania nginya riu 2022 hindi ino riu ndahurirwo thimu ngirwo mwanake wakwa ni athecwo na kahi oyo Brian eh athecwo no ndahurirwo thimu ni my daughter tondu riu Brian ona ningirwo ni anjitie guthie wira so ona life yakwa ikiambia kuhuthira ona yagwikaraga kwira mam shika I punch mam shika I sombili ni arandeithiriria riu utuko mwe hurukite uguo nyumba niguo my daughter second third born ahurire thimu akijira mam sasa ngimera niko po eh ni gathoni ameniambia amedunga brayo na kisu gathoni riu ni mutumia wake wa Brian eh wa Brian ngimuria riu Brian ni ekwehe Brian ni athie ni atoro wa ngi thibitari no gathoni emucii kai ni ngirigwa atiriri no thini wakwa actually kwendana na ngai ni kuri intimacy iho ngai ni akumenyithagia undu thini wakwa ni ndaiguire uguo ndaigua athecwo na kahiu ni ndaiguaga hatiri na survive no na ndiri ndiramuona riu niho ndakiugire tugiethe ngari tuike atia tumutware thibitari tuthii tukamurore tondu ni atwarirwo thibitari muthe uthuri tuikaraga nake ni ari ndereba ya matatu kuguo na ngari kimuhurira ngimwira ihinda iro Brian athecwo na kahiu na twarwa ngi thibitari koguo niwe twetereire ututware tumurore tumenye uria gwathii nake riu my daughter shopping center amwetereire riu anake akinyari umenye ngoma arutaga wiro kuna muthenya amwira ndekwamba kuingira ngari amba kuingira nyumwe now your daughter kana muthuri uyu mwinake oh ehe riu muthuri waku eh muthuri wakwa riu okay wa hindi augire ati he no nginyore kenya benyumo okay nigetha tuthie tugeketha tukabona koguo ni he ni to minutes to adu kuthirirwo eh ngari igiukari by the time tugikinya bangiki actually twakinya handu hetagwo abadia na haha ni ndaiguire nda yakwa yatuikana na ngiigua andu ndaigua finished na hau niho riu ndakirire ngira kama indo ta ngikera apa si pazuri koguo tugikinya wa ngigi thibitari ri nchot ngai ni aharirie ndirathi gukora Brian koguo tukiingira wa ngigi thibitari tukipaki ngari riu turinganagiririe no guthi ni ndirenda guthii tondu ni ndirenda gukorwo ndi wa mbere ku receive news iria tondu ni ndira ni ndiraiguira maindo ta kiuga ni ekwihuria we ni eguthi riu riri athire niguo ndaiguire mauga mbungira muthe wakwa ithe ndia kwira haria harenda mundu ndamirire haria kuingira haria thini harenda mundu wina hinya to mundu wa uguo ni mundu akorwo ohete choka msumba ciake wega juicy pazuri okay mwiritu wakwa kiuga ni eguthi ona riu riri ndaiguire mbungimwira githe ndia kwira haria ti he riu uga mbundu nani ni ndakorio riu ni ndagain hinya wa guthi kuingira kuu thiini ona ndaingira ndagitari anjirire we ni nani ngimwira mimi ndio mama ya Brian akinjira uko sure uko strong ngimwira mimi kwa sawa ngai ahete hinya ungi itahotaga gutaariria nginya umuthi uyu tondu ndamwirire nio ngithie ngimwona ngimwariria ngimuke ngikimwira ndugake make huruka thayu athecetwo haha ndetere we athecetwo mbaru ngathiĩ nĩo nĩ kahutĩtie ngoro koguo nĩ atwĩragwo na korwo nĩ aikarire ngindangĩ a survivire tondũ nĩ agĩa irima ngoro athecwo nĩ mũtumia wake athecwo nĩ mũtumia wake morania ki gũtirĩ mũndũ wamenyire nginya ũmũthĩ ũhoro ũcio ũkoragwo wĩkĩriga tondũ kapu ĩyo nĩ makĩrĩ o kapu ya kawaida na nĩ mendanĩte mũno actually ona andũ aingĩ mamonaga hamwe makĩrera ciana ciao maita maingĩ ona nĩ ũkuona Brian akuĩte mwana wake na ng'ong'o nĩ me hamwe koguo nĩ kambu yonanĩtie wendo mũnene mũno itũra ũndũ andũ othe marigirwo kaĩ gwathiĩ atĩa matiakĩagaga gũ pick fights
like other marriages. No, to the expect that fight no ikinye. Hadu ta ha. Yo ha kuragana. Du dia menyi. To do no na ona mwiri tu ni tutitwa hota gwikara na ke thituranie. Niki yathire na mbere. To di da. Kuririka di da gwiciri. Kogo tukero ni akua na riu uri ongi ungitwira no na ni akua. Kogo ri dungi torana saidi mo ya story. Na tondu nona ndungi sabe ibina saidi mo ya story kawa gutigana nayo. Ni toro ongi gikora mwana ni akua. Undu ginya ndu angi thibitari ni mama kire tondu na ndia wire bu. Ithindi kwa ngai ni aharirie like kuri urathi. Be ready for this. When they hotire kuga ngira mama ni composure tondu ni ndonaga ngiri da breakdown ni goremo ni process isi tondu dagitari maruga mwire ndungima hau utathiete forithi anga heo marwa make ngamuke na forithi anga you see no ngiona no ngigwe ngira mama ni he hinya let me be strong he hinya ucio ndirari kwa ndu hau ni ho ndahotire kuhurira pastor witu ngimwira uri agwathie ngimwira Brian ni kwa ngi ndu angi thibitari na Brian ni atheso na kahiu na unfortunately ndu ni akua tu mucio ni waumire gwake eta wo Reverend Chege ndiranga ya murathime muno na family yake to ni umokire na mwanja cio tuku sorry ke gora hau na makorire in fact ona ndiariraga ndukenya mutumia wake ajiraga thutha hindi ndakorora ngai ngwe niwe urauga mwana ni akwire tondu ni nderire ngai he hinya tu tondaje kwigaragaria guku angi thibitari ndiirikia na njani ino ni hindi ndambia ni ndito na ni ndaihu one ma ukire makenyingiria ngari tugithie kingero police station tukiandikithia statement hau niho twoire ni thigari toki ntoka bagiye thibitari uho niho twaheirwo rutha rwa nguo ya mwiri tutware gaci mochari in fact ona twairirwo twainu twa woki twathire tukumugima tondu thigari icio no nginya ningicioke the scene of crime torore arafu menye ri mucio uyu fafa one akua mami wao ni igua uri agwathie na mbere kugu twakorire ciana ciika na mwiritu wa wiri Mhm. Ndu wabune ona ngethi ngoya ciana. Tuhatha tutu. Ee riu ni makoretwo ni ngimongerera kangi mena twana tutatu. Tu igana atia riu hindi ino. Ni tondu ni tondu ona gaka kanini gati kinyitie miaka iri ga 2020. Hindi ino ya corona no tutatu ngitwi na miaka itatu. Okay. Riu ri ngikuwa ciana. Tutatu ni wainuka ningi natuo. Ee ndainuka natuo tondu ni ndabirire atiriri. Matire na mami baba wao na mami wao ni etwara forithi. Oh okay, ni etwarire. Ni etwarire forithi. Riu ri nona twana tungiona magiukira ruciini na emptiness iyo ni megukorwo mena challenge ni mungioya ciana. Ngiinuka nao. Riu kuma hau niho riu ndanjire. Sasa hau niho yanihitire. He mundu wakua. Tondu twakinya ruciini tondu nyumba twakinyaga 6 na ciana. Riu ningi haria ndathire kuhurukira ngihurirwo thimu ni forithi. Ati mochari mwire ndungi admito ningi itari ho. Riu ningi ni njoe maguru ndigacie. Ucaini mwire nigetha uingirio kuruta gutumia ndakiri ho. Riu twagire na ihinda riu ria gukimon Brian. Wiki imwe. Ihinda riria riritu muno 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 muno. Tondu ni ndirikanaga hindi yo itura nio andu mauga itura ritiri andu itura ni riri andu aingi ndungimona bara but iyo siku nginina ithaa nyumba wako kwanaga mucemani tondu kila mutu riu ni amaka tondu ni moi Ibrahim ni moi Gathoni ni moi riguo mundu ni arenda guka kumenya ni kii kirathire na mbere arabu undu ta ucio nduri waiguika itura riri tuiguaga ona kuu na kuu riu wekika kuria muri actually kwanza riu ndonaga ni undu wekikira no ni ndahoya ngai muno ni ndamwiraga mamwathani ndukareke grace yaku ithire usiwache ni shikilie tu oguo unjiraga ni ukunyita hindi yake we ni shike tu juu hapa siwezi bila wewe koguo na hindi andu magiuka
mokire na ndo mohoro ni mokire eh mokire ona ndo agatho ni ne mokire na ni ngenagira ngai tondu ndo ingito ra meciragia ndo acio moka ni to ku fight no ni dagire na wisdom ingi ngai anjiraga atiriri ndo ngi fight na ndo aya to ti o moraga mwana inona ndo ngikira gradio the family ni o the to ti o makuragira mwana uria wakuragira mwana ayuko kugwa ya no nginya munyita ni mwikete mwaranirie mucakaye ni getha muhote kuhurukia mwiri wa Brian ni ndagire na thiku mugwanja icio cia macakaya mwerana atia nao moka ni mutindo ndamerire ni ndiamonirie haro cina vita ndani yangu tondu ndarigirwo ni guri ona ndamonia mbara ona ndaria uru kiundu giki ni gikikire na no nginya athikwo tondu etura mochari na no nginya muturire uthi na mbere tondu akuona muoyo wake ika ndanakua na ino ingi na hena twana twi haha twakwa tungi tå ranindi ndä tå rere na hena tå u twake mbandå tå ranindi gå tä kä rwo kä eha nä må ndå wä na hinya tondå wamonia ningä wä na kä eha nä å kå remwo natuo nä gå tå rora koguo nä ndamerie nä ndina å ru makiuga atä ao ona ndiå ä kaa nä monire ta ndamandaguo å ndå wa bata tondå niä ndionire appreciation no ndiamakire to ni ndamakagio nä ngoro yakwa å rä a ndä reigua ngai akigenda rä u moka niä ngä kä monia ndä na å ru å ndå wamakire andå aitå ra tondå nginya nä wonaga må ndå wakå ria å kareka kere na thome å rä niä ngä wete banganga ngeka atä ngeka atä ngeka atä no niä nä ndaiguaga thä inä wakwa ngai akä njä ra ndä hamwe na amwithiuia rä u koguo gä a na hinya ndä rakå impact hinya å rä a wothe å ngä enda na nä ngenagä ngai tondå nä aheire å cio hinya wa kå hold maå ndå mau mothe thikå icio må gwanja cierä cia ruo må no kä tå thondeke haha kidogo tondå nä ndirikana nginya andå ao nä mokire acio nä mokire na andå a kanitha kå njå ria nä atä a å guo må horo wa gathoni gathoni rä u hä ndä ä yo nä ohirwo ekå rä a må thikane mwambie macira tonjie macira okay. No harä å ndå å mwe ndeeraga ngai hecathiä tä ngä ndeeraga ngai na githä tuä waheire mwana å yå nä ingäenda tu å he hinya wa kå rekia na nä njå ä kå rekia nä kuo gå koragwo gwä kä ndå kä ritå må no må no må no må no no niä nä nderire ngai a hinya å cio tondå ndamwä ra andå aheaga ici ingä ciana må gwanja igathirera muoyo-inä woyå å mwe waheaga tondå nä wamenyaga nä ngå hota gå cirora na no wamenya Brian nä agakinya handå at some point athiä no ndarä athiä na mä oyo ä no ä ngä kana na niä hamwe koguo nä ndamwä raga he hinya makä å ka makä njå ria å rä a ndä renda na gathoni ngä mwä ra ngä mera niä niä korwo nä ndärorio na nä njugaga å guo na nä njokagä ra maita maingä tondå ndä augire ndä må rä u nä ndamerire korwo nä niä ndä rorio niä ndä wa mbå ikorwo nä niä njiraga ingiuga areki o tha ici tondå nä ndekaga mathabu ngona atä rä rä ciana ici cirokagä ra cigakora baba wao cigakora mami wao rä u nä cio kä rä te thikå må gwanja cigakora matirona baba wao na matirona mami wao ngä taga må cemani å ngiuga atä rä rä wendo what is love nä kä wendo nä kä wendo nä kå mind må ndå å cio ngä koguo nä ndekä rire magå rå-inä ma ciana icio gwä tå kä ra ro må theru wa ngai ngä ona ciana ici ingiuga mami wa ohwo ndiciendete ningä korwo ngiuga nä ndä ramenda tondå ndira mind må tå rä re wao kana gä keno kä ao kwenda må ndå nä kå mind gä keno gä ake rä u nä ndonaga atä rä rä ciana ici nä nini må no gä tuä ka baba wao nä athiä na ningä mami wao nä ni atä ndä randibokä tie atä ohwo ndirä wendo ngä korwo ndä mendete rä u ndonaga niä kå menda kå ringana na å rä a ngai andaragä ria rä u ndonaga kå menda nä kå rilizi å rä a oke nä getha mbå rä ci ciana ciake citikona emptiness ä yo mathiä o na mbere na kä na må tå rä ro koguo niä nä nderire andå acio korwo nä ndä rorio ingä må gä ra tha ici oke oe ciana ciake athiä na mbere na kå rera tondå life ya Brian nä yagä thira
ici ne si ana nini 3 years na kaukange gatia kinyetie miaka iri ngimera ni ndigienda iguwa ni arohwo korwo ni ndiri matia makire andu ni mama kire muno andu mationire totari sawa ndirako ginya ndahuragirwo thimu ni andu makajuria ona andu guka paso makajuria kana ni ndireciria wega ngamera ndinyua njohi ona bangidi ndanyua ni ndi somba ni ngai uri arandongoria na ndamera ungirekereria kwi ngai umwire ndu ngaga you order the steps of the righteous koguo ri ni uratha makinya maku koguo ni uragutongoria na watongorio ni ngai ndirona andu urora koguo ndamerie ni ngai ajira forgive na nikio gikora ugi kiundu kia muiso mundu gwiciria ngika tondu andu makuaga na witio mwana waku ngamera kuga arekerwo thi kuga mwana ti wakwa ni ara still ku remain wakwa na umenyo na tutu tutatu no twakwa na tutu ti aciarĩtwo ndi turere twaciaragwo turerwo ni nyina na ithe ti niĩ koguo ndirona harĩa ona ndi cũcũ wao ona ingĩmenda atĩa ndingĩmahe wendo wa mami wao ndingĩmahe wendo wa baba wao koguo ngorwo matikuona wa baba wao rĩ ndũkĩreke makenere wa nyina gosh arabu tondå na nä ndaririkana hä ndä ä yo tå kiuma na reverend Chege ona nä twathire nginya naga ta prison kuonaga thoni å ndå ningä wa makagia andå makarigwo ndä rathi kå mwonera kä no niä nä ndonaga atä rä rä ona hma wambå ndirateithä ka cingn ngå korwo na ruo maita merä matatå actually å yå nä athikirwo ici nä ciana ndä rona haha itarä mami wao na he må ndå wä rangata koguo u ngä ona ngå korwo na maå ndå maigana maruo matatå tikaba gä ikare na rå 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 mwe rwä rutä rä re å guo ndathire nginya rangata na ngä mwona mwacemania rä a mbere å guo ka gå kwarä ria augire atä gå tirä ndå ahotire kwaria no kå rä ra nä arä rire må no må no må no må irä tw å cio tondå onake ndigwä ciria nä onaga ta ingä thiä kå mwona alilia sana arä rire må no ndahotire kwaria ona thagia tha ici ndarä ahota kå njarä ria no nä ndirikana nä aheire tå marå andä kä te ngerangata må thenya å cio na statement ya mbere nä yandä kä te handä kä two na gä thå ngå akauga I thank you mom so much in believing in me when the other people could not and you yourself was in a position to not believe in me nä ndirikanaga marå a ma nä guo andä kä te atä niä nä ni ndarä wa må ni ndarä wa må ico angä expectire atä no caindi nake no nä onire nä nda caindi nake na nä ngenagä ra ngai at some point angäkorwo nä å ndå å cio nä wahotire kå ici cira wake tondå nä ahotire kuma ae kuma atä a akuma ndi å rä a aumire no njugaga nä mbondi no niä nä aumire na mbondi na må tiathire cira må thenya ona å mwe nä twathire gwä tä ka kä ambu igoti-inä na niä ndathire kä ambu igoti-inä kuma gå kå nginya kä ambu gå thi na gå conga ndathi angä raga mwathani angä korwo he kä ndå ingä enda å nganjä re må tå rä re-inä å yå nä cira å cio tondå nä gå korwo expensive for nothing ngaumaga gå kwo rå ci-inä ngari habea na nä bea ä rä a rä ngä å tari na time na å rarä habea ya andå erä tondå nona na må irä tu wakwa arä witness case-inä ä yo rä u rä ngä ona matha å gå thiä å tinde kå u må thenya rä ngä må gima kci ätarä ä ra mention wathiri a mbere gwä tä ka rä he handå we wagwetire å kiuga å rä a å kwenda aca koguo gå tirä handå ndirä handå ndaririe wathiaga gå kaibatwo na ndokaga impersonal å kaga screen-inä agagä tä ka tå kainå ka rä u kwanza hau hagå thiä atä na ndå kå mwona na gå tirä å ndå må rariä niä hakanogia maita merä tondå ndeciragia ndonaga orä thiä rä igoti-inä rä karahå ra ruo orä thiä rä karahå ra ruo tondå obvious we akinya igoti-inä nä å ramba kwä å ria ndwagä ra kä koguo ndå cio å kamenya kä rä a wagä ra gä gakå ririkania ndaia ndoka ndarä muoyo ci itakupea tå cungu no ruo rå theri atirä benefit ningä ona wacira cira å cirä å gacira å gacira mwana wathikire nä wathikire ndangä å rä kä ra må å guo kagä a tå na kå iganä ra na nä njokagia ngatho ndä kå
kuhe ngai muturire wako nini ngoragwo ngimenya nii ni hete ngai muturire wako na ngai ni akoragwo akiri nduirira muturireini wako tondu hindi niguo ndamenyire the impact ya kuhe ngai muturire wako tondu ni ndaugaga ko ni nii wa mbui uria bate ni ngiciragi uria ngioya muiritu tucio ndimwi ndi revengere no ni nderire mwana ni ucio hinya wehe ni control guide me kuma haya riu niwe wina twana tutu tatutu tutuhathanaga aka kamwe uri ona tuo nginya thaici kana gwathire atia riu thutha wa kuhoya muno tondu ni ndahoyagira ngoro iyo ona iranata ona ikite uguo ikite ni ndamihoyagira muno tondu ni ndirenda okay feel gap you know tondu ciana icio ni ciendete baba wao muno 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 riu ni nda imagine magiukira makamwaga ni moragi ki uri ona kimwe ii tondu gaka kahi ni kamenyaga tondu hindi ya mathiko ni mamenyire ii ni mamenyire no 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 twa no ni kaugaga atiriri matinda mahanda baba wao mugunda ni amenyire handu twa mwikia na twa mwigirira tiri tondu ona andu marikia kuma irimaini ni gacokire guthie tondu ni karona he undu ni kamwonire mochari tondu ni gatwiraga kamwonire ithanduku koguo ithanduku riu riuma hau ni rio riuma na baba wao acokeka atia apandwa kwa shamba riu wawe ni kupandwa tiguthiku koguo ni amenyaga no ndamenyaga tutiendaga amenye ati ni mami wao ni hakwa ndiendaga amenye no ni augaga ni andu no maroka ni mararia ni karanyita kiugo kimwe kimwe ni augaga baba wao ni athecirwo na kahiu no undu uria atahotaga kumenya ri no na niki koguo ri pati iyo ndiendire mamenye muno tondu nona no mami wao na megutura nake kenguririkania haria tuma itanoria kiuria kiu ciana ciiku ici ithatu riu ciana ici ithatu riu mami wao hindi noka ri ningi ni twetanire mucemanio ungi akiona oe twana twake to riu ni arikio na tondu riu ni arikio na bodi e free agiuke ke ate arere twana twake which yari ihoya riakwa oke oe twana twake at least to feel love we no amwe no mwe to tige guikara to empty okay jitikiria ngoria kiuria giki with a lot of humility riria twaheo rugano ni mundu ati ni arenda twike rugano ri ni tuthuthuragia na njira citu na he miario yaritio ni andu maiganona ugituika no waheirwo besa ona ni riu hindi ona muiritu oka kurekererio ri tondu andu monaga ti mundu oraga na abati gutura njera maisha riu ati na kuma gwake kwa na ihenya andu aingi nginya thaici kuri o andu matari mai racism maindini ciao mauga ndahirwo ciringi milioni igiri nigetha njuge arekererio no nii ngiaria ndi mbere ya ngai ndiri kindu ndahirwo ona ciringi ati nigetha mwana ucio arekererio aca akuna ona ndururu ona ndururu ati ni undu waciro ndakuna ona tutire twakinya handu ha negotiation yetu tugukuneki na nigetha tutire twaikara ni mari mathigiriria gukwira o ene aca ona o matiri mathigiriria ona o matiri mathigiriria o uguo ni kuhauka uguo kwanza ni ona mundu wa makirie ni mami wao ni expect ama mami wao no ashat tondu ndire expect mwana wakwa urage mwana waku njoke nduike ndire friend yaku ona dikenda kumenya ona dikenda kumenya ukirire ukomire atu no tondu ni ni njugaga ni ucio mutumie ni atu majuwa uru tondu ni angi nyandikagira ona message ya umeamuka aje uguo tu ona ndaka hikindu batiri wa hanire tari mwana wakwa woraga mwana wake kehana tari uthwagi tari uthwagi ire ni undu ucio ni wahititi ye tari ndi ndahititi tari ithwe twamuhitirie tondu ni ndoya ciana na ni ndameraga wega ciana ndingiarekire ciikare na andu acio tondu nii ni nii ndari hakuhi na ciana icio ndu ndonaga nii ni nii muhuthu wa guikara nacio no ti naku tondu acio mundu ena famiri yake na umenye ciana ici ni muthirimo wakwa koguo muntumia ucio nowe ni andakaragia ikinyagia na haha tondu ni ndigagwo graji oke ireko na nii nake twabatie gukorwo twi ndugu makiria tondu nginya ngoro ya na guteithie kuwoka kuwoka nginya hiru riu mandiganiire hau
Actually, on a daddy, because Brayo. Brayo. They carried a moerio moe. No dimena cane rumasis, you see, gire monoitora, Muduru, Akote Karaganake. A gang, a kinder on your horse, you. One wari ho. And a kinder on your horony daddy ho. When I care, Jacu, I robbian, diramoti derina. Actually, they care queer. Dika ni koma tu kuruta wira tondu ndabikire mwana ngikara mweri nake ucio akioya mirigo agithie tondu aheo milioni igire dika tondu ni ningi ni ona murigo ngi oh tutu tungi ngi ni tuoka ni akiona ni bade ni ya murito hira ciana 10 10 na emwe ndo 10 no baini tutia kimuthika riu ngo cirekire mathabu ma ciana 10 akiona nga muturire ni ukumurito hira Akiumeiri no to miri ngo mireiri mo Ah to twarire kanina to gicoka to akwarire ni athire na moigano kiigana na darama kana rugano rune rwathira Akiumeiri mo Wai ni ugeterera coke Asana ni anjira ni ni akwandikira eh ni asahura ni na ndeci darahura thimoke atuoe tondu ni agitutwarire kanina ni mumenyore mukuinuka tondu Dio na indo ciakwa ni njoire ni thire. Ndiraikara kou. Ngenje kuga mutirahe gitio ru ndarigirwa atiriri. Gitio kia macaka yagiukaga. Uratinda njire kwanza kuga uratinda ni na andu angi ni nduranyona riu andariga ndi mundu ndirona. To maitho makwa maihire maithori. Ona uyu uroka kunjira pore ona ke ndiramuona we. Ona riri urahiri ura grief. Sindi obiki moja. Na menya rafu after to become mwana kiosio to muthikire friday actually the other friday adao ni mongete kugira ciana ona ndire ndiramenya iratu usiri pazia kwa kuria siri tondu wiki ya masaka yo menye ukoragwo be na ndu kugo na nduriri kanaga rewu wiki mwe kiuge ndire ni hindu re cokaniriria kumenya watigete waigaga itamba ya kuna ki yaya moka kugira ciana tondu ni marona ndingihota gucirera tondu ni ndirikana no ngiuria muthuri umuri wake ona ndingihota kugirana na nikigira tuma muone no hote kurekera ri kurekera na kurera nikikiritu akiuga atia ona matia hotire kunjariria to anda moragi ciana ici tungirora we anga wi mama wa we anga wi guka waku we anga wi guka waku no ciana ici ranjita susu susu wa baba wao No way, Hakuhi. That's your story of the Darikwa. Kuma he de on the way to Gosiona, do you see another? Eh, Nisioka. Oh, Nemasire Haga. Masire Haga. Mamma, only Grenade Sire Haga. And yes, Sire Haga. No, Kabutri Mary. Asa. Oka. To Tiri did, I got dear dead. I had to quick carato run here. Squadi. Niki, yeah, beer and I'm better. To do. Ogiona handu niho hekure hethi na kabako avoid to ni ni nyonaga ri tungenjia kurania no tuge na heat up na ni avoidaga ciana ni ikumenyete wega ni ikoi wega ni kurikana piu okay piu to ndu ndaikara nao mieri mwe wa jaje garusina wa 24 hours kugo ni makoretwo mamenya kugo na tukiaria nao na thimu ni ni mamenya ni shosh okay to ni waragia nao nginya na thimu o ni muiritu ni ahuraga makamao yakuhura na tukaria na we ni akuhuragira uguo randomly ngasa no hinya no ni a engage ciana tukari okay uyu nake ni akuhurira kwira mumenye uria mukuinuka tondu kuu ni ndathama kuu ni ndauma ndehera ukumwira atia ugu pick up atia kuma riu ningi hau ati uyu ni we ningi uratigito nake ni ehera riu hau ni ho riu ndanjirie kuona muturire ni waku na ngai ona ciana ciaku no cigutige actually gutire mundu tangiukirwa uigwe ni wa munogia tiga ngai ni nginya ndaharire pasta ngimwira ngai ni ndiretigio ndiraihu riu ni ndainuka ni ngingigia na ke emptiness kingi no ni ndakeneire ngai tondu giki gi separation ngioka ndina ruo ai tondu riu haha ruru ruo ri ni rwandeithirie kuvaka mururi rwa Brayo ri Brayo no na riu ni ndiraigua ndi na ruo ngoro yakwa ni ra ni ra muni na ni ra grief bodo kogo ndia hokire guno ku focus na guteo ta
ta mwana koguo ruo ruyu kaigururwa rungi ni ndonire tari ndawa tondu ndi ciririe muno ru tondu ndathia guciria mundu ucio ngaririkana no menye ni urathikire mwana ru ndagire na kai mwana ni nda ndiari too much go pile up maudu mau back to back ginya ndararagira mwathani na githe ndwanjirire manduradiga gukutikwa kundiga juu sasa una imagine mwezi kama mtoto mwezi moja mundu ureciragia rimu niekuruga maithe niekuruga maigenya ni agu hawa shoulder to lean on shoulder ni arengwa hatiri mwene shoulder ni eheri mwene shoulder ni eheri ndukuri ndukuihugia kiandege yake ndungitigwo ningi hau kuguo ngigia tragedy maita maigana meri no nie ni ndaikarire nyumba no ndaumira guku farando ni monaga ta ndi onomo tondu ni nderire ukorwo ndu nderaga ngai ndukareke mwathani thinikane iyo ndu uti ngumira na fara ukaiguagirwo no ndaingagira gwakwa nyumba ngarira ni ndirite maithori maingi muno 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 nginya ukeyuria alafu sasa unaona ningi uyu ni muthuri ungi ningi ni athii baratlithi nderaga ngai undanagikua ari o muoyo e muoyo but ni hera ningi muturire-ini wa ciana ici ingä irauga atä a ici ciaho tå tå ngä rä u må gwanja twona tå tå twakwa aya irä tu anene må no aya kå rå tondå nä o matindaga nao må no acio nä marä rire må no må no må no må no tondå rä u må no acio nä ta mareretwo ciana ciakwa ciareretwo in groups he group ä yo rä u yacio akå rwa brayåna inya atatå hau arabu hau hegaka kangä ga grubu keho na rä u gakangä wa magayani tie na kirathi grubu grubu yo ne no si ire grubu ire ne ari ne atwikire affected muno to ni yo yaikara nake ihinda iraihu na ma munene ni makuhota ni tuthi kuna ni mekuhota gupati hamwe yo grubu e to ni maiganaine ni anene ni anene grubu b riwe no grubu b ri ni rona brother au ni athie bata inja wa hit ile tondu amakorire munene koguo matina ikarania muno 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 riu aya anini rio acio ni moe ni athie no riu acio kwanza riu nio mwana no ne haraihu riu ni ta baba riu aria ma affectirwo muno ni group iyo to nio matindaga nao muno nio mekwaraniria ni mekuhota gucia everything okay other than kwirwo ni warihwo na ni wamohera nduri sawa ta maundu mangi maririo magiku ungä feel no wende gå clarify he må ndå ngä iguo kuäte tondå tarä u na hä ndä ä yo må thuri å yå athiä rä andå aingä må no itå ra maugire nä ndamå ingata tondå ndagä a mbi rä u ndiå kaa nä we wakä rutä te no andå aingä maugaga atä wambå ia araingatire ng'ania tondå nä aratongire atongana gä kuo kä a mwana ndoragia atä rä rä kamatangä kä nä ana ciana matonge mangä rä like å ngä ra atä a må ndå nä atonga na mwana na ti må gå ndendie nä korwo nä må gå nda no ngiuge nä ndä rendirie ciä haha mwana mwana atakä rä a å ragwo å rä hwo tondå ona thaici thaici ona ingä å ri å tå rage å yå tå kå rä he ndå ngä tä kä ra rä u andå nä maririe må no na makiuga ähä nä tå wä a må ingata tondå nä agä a mbia ndangä enda kå ivo onake we mwene nä augire nä å cio ararä hirwo mirioni igä rä ndarangaä ra ndareka atä a å ndå warä naruo må no tondå nginya ndarigagwo atä rä rä nä nderire mwathani ndä ramania no we nä understand we ngai actually ngai ona nä we å cacagi our souls nä oi mwä ra we nä understand arä we tondå ona ngä geria kå ndingä hota kå rici itå ra igima ndä rä re rå gano ta rå rå atä gä kå rathi rä u ndagire o må ndå na å rä a å ä aikarä a å guo ä tondå ngå ä ka atä a ngä thiä ndotå ndongä raga må ndå no ngai å rä a å tå raga muoyo nä o ndirä thia ndarä irwo nä å ndå wa gä kuo kä u tå gä thiä kå rä kä rä ria nä mwatunywo nyå mba cia må the nä icokete acainjä nä ciaå ikaraga nä kwao wä na thirä wå igana atä a å kwenda tå gå teithia atä a hä ndä ä yo mbraä wakuarä tata wao nä o kä rä a gä kiuga kanyå mba kau ndaikaraga nä kanini ndaikaragwo kanyå mba tata wa må tumia tata wa brayå okay. Akiuga kanyå mba kau nä njigaga nä tå nini nä ngå hota gå kuoya na ciana ciaku wethe nyå mba nene koguo rä ngä hå ka nyå mba nene no na akä njä ra nä akå ndä hä ra as long as nä ngå ikara na ciana rä u rä a gwakinyä rä ciana nä igå thiä rä
nona okete life ine akwa ni undu wacio ni ndu acio na ici ithatu na ni ni ndirona ndirenda gutuika mean ndege nacio kuguo kaba decide yane irero ni mami wao ruwa gikiuga nde ata meza kulipa tena alipe hiyo mwaka moja riu dakika ino no ndi haha mwene nyumba actually ona ni njira ngai ya murathi me muno ju wakwa wothe ndidamuria nyumba kuma January kuma January muri habe sasigana giri kombi ndidamuri na ni nyumba nene ndo na ni nyumba njega to ni ahotire kunia accommodate na ciana ikomi ikomia na tuga korwa to ri ona ki haro gya gutaka ku thini ni njira ngai ya murathi me tondu ni angirireire o uguo tondu riwo na thaici angi njira nyume ndi ingianjia kuma nyanji ha tondu menye kuma nyumba tendo ni kuga wethe mbia cia kurihe wengi ni kuga wethe ngari cia guthambia indo utige wari hendo ni utige wari hendo ino riu ni 60,000 ni thaici kuguo turarie na nikio ndirakwira ngai ungihoka ngai no amwenda ri ni akwaragiriria tondu riu mundu thoyu ni ona tutioyaine na nona ni arahota gukiriria that much ewina kumwako wothe ndindari ciana ni ithomaga ciana ni ithomaga tondu ona ni ciana ni thia cukuru ni ithomaga cukuru iha primary ucio wa secondary ndina mwanake riu thaa icio uria arabatara ndina mwanake wi college ndirahota guthii college ari o guku ngethe mbia no ndina ucio riu wi form 3 ucio ni athomaga to ni ngiraga bursary rimwe kaiguriri no day school koguo uyu wabati guthii college athiite college iriku ajainite college iriku muiretu he muiretu wiho ucio third born yakwa ni athiite Kirangari polytechnic guthoma but sai ako home haya riu no mwanake akorite ekire form 422 ari o mucii ndari arahota ku join ari na D okay ndari arahota ku join college kana undu tondu ndikiri ndahota gwi compile wega ndina tutunini twi primary actually tu twanona ri mwarimu niyo mamaheaga irio tondu ringi nimuraragira nituraragira ria muico na ni join ni twikari tutari irio thiku ithatu 3 good days ngiraga mwathani no ngwetereire tondu ti guthaya ni njumagira waga wira ugwika atia uthiaga wira wa cici ifarua njita nguhurire nguo ni nguhura njita ngurute ni nguruta mawira rimwe waga ngithii cukuru ona muthenya umwe ticha ingatite mwana wakwa ni mbia GSS ni irihagwo riu ndathire ngimwira riu ti uguo uranjira mbia ni ona kuria ndirite ndenda uhe ambe uhe ciana ici irio at least mahe irio ukinjitia mbia wambe mahe irio na riu he arimu maiguire undu ucio ni wa mahutia makiuga ni mari maheaga irio actually mwana ke ni ukorwo na lunch program ni kore lunch program no mwarimu ucio we aumaga na irio ciake mucii aguka akahe omwe no no amenya ringi ndeguka nacio muthenya to ringi mwana ni aguka hwaini akwire ni uticha kunipea chakula food nimeshinda hivyo ukaigio na uka uko wakwa gukora thaa 10 ni rio ringi turaruga sapa tondu ni ndiramenya mathire rucini na matina ri aranji ni getha moke makore irio wo hinde yo wona ke faru hinde ndona ke faru lunch program mari haga besa sigana 40 bob 40 bob na ni igana ni atatu kogo he tamu ni tugwika ithafu ni turi ruhonge rwitagwo the givers hub thiini wa channel ya Wambui iyo ni tukuriha tondu ni kukiri na andu matuteithagiriria so iyo ni tukumarihira ni getha riria ringi hihi wathii waga kibarua ri at least ni mathii cukuru ni marihiraga na magathoma sawa sawa rikia riu ni getha turikiririe nyumba riu mutiacokeirio ndi ndacokerio so unfortunately 2022 ndathika brayo nake agikwa December ugu ucio cio akua rä mbandå rä u nona mayans nä o matigwo kå rä a niä ngäaga ground ya kwanza kwenda kucemani peni na teni tondå orä ndä rä ucio na akua rä orä ndä nikona ile grief nimia må toto wangu ndä rä ona kä å ndå kä u kä a mwana koguo ndä rariu atä rä ndä rabaitä ra mwana ndä rabaitä ra life yakwa ndä rabaitä ra andå ngä ra mwathani andirikana må thenya å mwe nä makona na matirä magåikaria thä mwarie kanamatirä manjikaria thä twarie ona guo ndauga ona må ndå ndagä thiaga ngamenya nä ndagagå tunire kä ndå ngagå ikia kä ndå kä nini rä mwe nä ndä raga må no ngara tora
kurara aririe ciana wina kundu ngiruta mutu ni uchungu sana na ni gaga base ya kuambiriria hena ciugo ngienda kumaririria na coke uheane namba ciaku cia thimu ni undu wa mundu ngiciria gukurihira nyumba kunyitira mwana tucio wi high school kana mundu ngienda gukuhingurira kindu ta biacara ni ndireragwo ni andu aguku ati he hindi waigite makara no mathina maingi handu ari na andu na andu ona ni njigite bado mawira mangi no ndagite mukawa wa pushe wa bumete muno kambi all of a sudden ninge ucio muthuri akirwara ninge ngiremo like daji ya wira no nginya hari crop up ki undu ninge kika jokia ni tondu dabia wira no na wina ciana ra feed na ri murimo waingira ugukaje ukadrain okay no wende kumaririria ciugo ngienda kumaririria nocoke uheane riu namba cia thimu ndo wa mundu ngienda guguteithiriria ngienda kwaririria nti ciakwa ndiciire ni no ndimewendete ona kuhana uguo kuhana but no nyende muikare tu muri conside ati ona papa witu ari o wa muci ucio wanyu na ni mukwe mukuru umukira inyui uguo no nyende muikare mwicirie uhoro ucio na ngiariria bado na andu a wendi mwega mundu ngiigua no wende tu ku njoera ona mwana to mwana ucio wi college amuthomithirie na thirite ucio ndinaguo wa nyumba ino tondu ni njui ona mwene ndangikena ati thina thire wake no kuria ngiua kirigagwo uria anginjika tondu ni ndagiukire no nyende bado nake ndimurihe ngenie ngoro iyo tondu ni ikenetie ngoro yakwa ihinda riu riothe atekuni haras na ningiigirwo wira no ngene tondu ni njui ni hotaga gwika business no hote ni DPR ni njui kwaria na andu ni njui guikarania na andu koguo ni njui ngigirwo tu wira na muno muno nyendete wira njigirwo wira wa kuruga ni passion iyo ya mukawa ingi na mundu tu ngijigira wira ta ucio no ngene na no hote kurera ciana ciakwa tondu nginya na hau ni urakiona manake ucio mwiritu wakwa munene ni munene na aya angi no ngimarerete o uguo ngimareraga koguo ni njui ingiona wira ungini sustain no hote kurera ciana ciakwa na cikure wega namba cia thimu 0706 720 084 anangaruia we rugano rwaku rwa mothe ri ni rwa gutu challenge wambere nyambe ngwĩrehe mandĩko maugaga mandĩko ma ngai maugaga ngai nĩwe wĩkĩranaga nguraro na agacioha wega ĩĩ matukũ mau ũgereire nguraro icio ciothe ngai agwĩkĩrĩte no tũmũthaithe mũno wĩtĩkĩre gũka gũcioha acoke aigananie matukũ mau wonete ruo akũigananĩrie na matukũ marĩa ũkuona mawega make na nĩ gũkwagĩra hĩndĩ ĩrĩa yothe mũndũ agerera maũndũ ta mau meja gũtirĩ ndũngĩgĩa ndũngĩkinya ndũngĩkinya he bathing stool ũcoke ũkore ndũnagĩa mwana ũcio so hau ũrĩ ngai arogũteithia rĩu labor pains icio cioka maruo mau maingĩ moka ngai arotũmogie kĩndũ rĩu tha icio arotũmwo bath kĩndũ gĩgũgũ sustain na akũrĩhe tondũ wa maruo mau mothe wagerera gũkinya nginya gũgekĩka gĩko ta kĩu nona thirikari ĩho nĩ ĩtĩkĩrĩtie mũndũ ta ũcio ũhwo but we mwene ũgatumũra kanua kauga korwo nĩ kũrĩ ũgwaku ũngĩmũrekera ererere ciana wendo ũcio nĩ wakĩra wendo ũcio nĩ wakĩra na watũririkania wendo ũrĩa ngai arĩ naguo mũtharaba-inĩ so ngai angĩkanaga maũndũ marĩa mangĩ mothe arorora ũndũ ũcio ũmwe tu wa wendo ũcio wĩnaguo na ngoro nene wĩnayo akũhonie ona kũngĩkorwo kwĩ mathĩna mangĩ ũragerera ũtanahota gũcĩa kwĩ maruo mangĩ makirĩte kũu magatũma ũtuĩke namba magatũma rĩngĩ ona ndũnamaririkana kũmagweta kana ona ndũreigua na kũu ngoro-inĩ ngai aratĩkĩra gũka kũmĩhonia aromĩhe kĩhurũko kĩega na amĩgirie maithori macio mothe na agũteithie ũhote kũrera ciana ici no karũgamaga ũheanage wĩira ũcio rĩu ũkĩra mũndũ we tondũ rĩu nĩ ũkũrũgamia andũ aingĩ mũno we ũrarakario nĩ ng'ania mũtiraranĩria nĩ sister yaku atĩ nĩ mwarumanire nginya nĩ mũkiranĩire niĩ ndoragĩirwo mwana nĩ ndamarekeire ũkũrũgamia mĩciĩ mĩingĩ ũkũrehe reconciliation kũrĩ andũ aingĩ tondũ kwĩ mũndũ hau
wikitwo tundu riu no jugire ni peti kuringana na haria wagerera ne hau ndaramwariria angiona macemanagia magatuana menyire angiginya makari handu thie uhurire ngania tondu anga ni arathukirie biashara yakwa anga ni arathukirie relationship yakwa no we ni mwana uragiirwo na mugathikano horo gathira no karekanira so out of that gayaro kuhe kihuruko kiega kia ngoro akiru kumari wa kuigananiria mawega maria gukuhe na maruo maria wonete na ni gukwagira sawa sawa Mwiruriri umuthi kiuma githomo kinene ti andu aingi mangika uguo na ti andu aingi na nimugwitikaniria naniĩ tondu ũndũ ũcio nginya thirikari nĩ ĩtĩkĩrĩtie atĩ mũndũ ũyũ nĩ ohwo gũtirĩ mũndũ wĩtĩkĩrĩtio kũruta mũndũ ũrĩa ũngĩ moyo no mũtumia ũyũ akahũthĩrwo nĩ Ngai mũno nena ngoro nene niĩ ona nĩ yamakia nene piũ nene ya atĩ ko nĩ kũũrio gwakwa ingiuga arekio ainũke akarere ciana no we wĩ hau atĩ tondũ mũndũ nĩ athũkirie biashara yaku anga mũndũ nĩ ekire atĩa anga sister waku nĩ augire anga your brother anga mũtumia wa brother yaku anga mother in law ekire anga father in law ekire anga wekire anga colleague waku agwikite kogu nginya ndumwaragiria ona ndwendaga kumwona ona wiciragia ũhoro wake ũkaigua ta ũngĩthama nginya wĩra ona he mũndũ thamĩte nginya itũra nĩ ũndũ wa mũndũ ng'ania please that forgiveness yarĩ na Ngai mũtharaba-inĩ can you pray for Sam tondu kwĩna andũ marekwo maũndũ maingĩ maritũ na mena magigi na maka find handũ maka extend grace ĩrĩa Ngai atũiguĩrĩire tha maci yake ĩrĩa atũiguĩrĩire he mũndũ ũra extend that grace he mũndũ ũngĩ so kaũndũ kau wĩkĩtwo waikara thĩ waringithania rũgano rwa mũtumia ũyũ coka he ũrĩa mwahĩtanĩirio ona ũkũu nĩwe ũkũhĩtĩirie kĩte gĩko kĩhana atĩa mũrekere mũtabute mwĩra nĩ ndakũrekera ndinakũrekera tondũ nĩ wahoya mwĩhera ona ndirakurekera nigetha ngano ni andu aitura kana uni appreciate tondu no anga appreciate ro ona gutiri undu eriro actually ona monire tari o kawaida so duretha mundu mugie na thayo kana mugie na reconciliation ni gukoni oka be the bigger man mwethe mwere maundu maitu haria makinyite twahitanirie undu munana munana muna na ni ndaigua ndigukua mirigo ringi tondu bible yugaga muhingo na muhingani othe ni ariko wetha ni kuhitirio wahitirio nigetha ugikua bitterness no cio wakuhitirie o inyweri uri ukwaga kuhera mbere mwina thina wina wi uhitagiria mundu ukamenya ni weko ndu fulani ni waturithia ngoro ni wa inflict pain thina wa ngoro ya mundu ugacoka gaikaragwo uguo horerete ego na pride ndingikureka uthi apologize kana uthi uhere mbere ya Ngai to muhaka tukuforce thino kiria giothe gikikaga ni gicokeraga na nikio mandiko mangai maugaga ngakinyiria ciana waganu wa maithe ginya fourth generation so it is up to you uko he mundu hitirie na ni agukireire mundu ucio nduirwo rurie na ruongoroini nduyu urongerera kironda kihana ati taru no ko he mundu taroe rugano rwaku aruigwira haha ucoke ni mumutunyire ginya nyomba ni atunyirwo ginya hari ithi arakite riu egukwa githinika na ciana na maruo marauma na thutha back to back no we wi hau rent yari ho ni we uroya ugathi ukagura nyama gwaku mukaria toka kuonaga guku ufara no kwihiuria urehiuria yete hengoro ya mundu iromira no woni ta wina ihinda inene muno na ngwire thino ndituragwo muno ona riria mundu wothe akahuruka witha wina uunite Kenya ngima witha uunite nuthu ya Kenya wina migunda igana atia bengi ciaku irathoma mbeca cigana atia it is 6 feet under na ndugathi kuona utongo ucio nyumba icio muratunya ciana cia ndigwa migunda iyo muratunya atumia ndigwa ciana cia ngoriai muga sikungiria wara mukahuthira position mukahuthira besha nigetha muiye kihoto kia mundu na mumutunye igaire ria fatie kugia ta makama ihinda ria kuria kinya ria kuhuruka ukahuruka na ni 6 feet under utire mundu turi waigwa thikitwa ati eka ngima ati aharaganio ku eguthikitwa eka ngima nobody wakua ne wakua so theno dituragwo muno he mutumio mo supportaga channel ino muno muno a retired doctor augaga ati mbeca irie nacio ndendaga kũigua no aikare nacio mũno atateithĩtie mũndũ wĩna thĩna tondũ nĩ oĩ ndagatũra na ndagathi kuona cio koguo kĩu wĩnyitĩire mũno kĩu wĩgwatĩire nginya ũkonage ciana ciene ũhũthagĩre mbeca ciaku nĩgetha gũthiĩ kũhaka andũ arĩa me wathani-inĩ nĩgetha mwana ũcio atunywo broti ciake tondũ ciĩ handũ prime ndũgatũra gũtirĩ mũndũ ũgatũra wethe ciĩ handũ prime kana ciĩ handũ thĩinĩ kana ciĩ ha wakua ugathi kuota mundu ucio muthini urona niwe muthini
So it is up to you. Now ado aria maragia agangania riu ni ekiri ona agania rihuo aganiwe oraigatire aganiwe orareire mudungania. Train yourself gukira kira todu hema de komaragia thino wa proverbs kafa gukira gukira kwaria wonia ndurimo waku hari okinyite na todu kwina ndu na toriko organizagi mudungania ni hari urimo na giuka ona muthire wake ogakuonia mudu uyu aria igutiria ndu to avoidagi ginya no fake thimu todu ni wamuona ni di kanoni ndi dafikira mudu todu ni joy oka ndituirie gukuhe ni ciene na kiuma hau atumaga utigwo wi defile ndu iguaga ginya ndu aigua ona ndi uyu guhota guthii kuhoya atia ni uri umire ndeto cioyo agakuhe ndeto cioyo agakuhe ndeto cioyo andu acio ni makirage we na we uka kuhe ndeto cia ndu uka guciciarithania ni ciake kira bifundithie gukira na mundu uka gukuhe ndeto cia mundu tondu ndu cioyi kana ni ucioyi kana ndu cioyi kira actually ndu ingiitu ni thatu igiriirwo ni ngai kiuroka ku discuss mundu na kio atengania ni araikiri undu muna no korwo we ni ngai wa gukavire tukiaga kumenya you know no tondu we ni wehereirio ho riu urakondema andu aria angi ati tondu ni omeho we ona dikora kora kara makiria ya hau ni twirute gutikagira kia ngoro cia andu acio angi undu uri utangienda gwikwo tiga gwika mundu ucio ungi ngabice ira hitukira maguru ni ma screen yaku ni cia mugeni witu wa muthenya wa umuthi reke tumunyitirire uyu ni mutumia wirutagira wira ni ndireritwo ni andu aitura amwe aria ndirahoya hoete uhoro to no mundu no nginya akiuririe rugano ruri urathi gwika koguo tungimuigirwo biashara onini tu uyu ni mutumia ukwirutira wira na ahote kurera ciana ici mugwanja riu itigarite nigetha muturire wake na wa ciana ici ndugake guthiriba hindi ingi indo ni ngai uheanaga ngai no egukuhe koguo ngikorwo wi hau no wende kumunyitirira na njiro yothe aranirie nake namba ciake cia thimu ni icio irahitukira maguru-ini ma screen yaku twirigane nawe kiumia giukite nie njetagwo Jane Wambui wa Mwangi.